Mwikuirwo uyu marari hamwe na ngiana na marahofaneirio magithinja ng'ombe igiri githaka-ini iria irerikana iraiyitwo kuma kiugo-ini kia murimi umwe itura-ini ria Magina. Kuringana na muikariri giti wa nyumba Kumirari Njoroge Kamande, arimi a mahiu makoretwo magitetio ni kuongerereka kwa uici wa mahiu itura-ini riri, akiendekithia borithi gwika uthuthuria wa ngari iria irekuirwo niyo ikuaga nyama iria ciathinjwo. He hindi kwirigite kunyitwo ngari ikiia mburi na andu acio magikinyio igoti-ini na magithitangwo na kuma hau riri ni rita itoi ni ria kaigana tondu ona ni kuranyititwo hindi ingi bunda ithinjirwo mutito na aici aya no tureciriria no mathinjaga nginya bunda, no mathinjaga maiyaga ng'ombe magathinja, na koguo undu uyu no ukoretwo ugithi na mbere. Guku kwatho tuko tutikomaga ng'ombe cirairwo haria murimo igiri, cirairwo ng'ombe igiri ha rugongo na igiri haria ng'ombe ithathatu, riu mweri muingi kuiyithwo ng'ombe ithathatu na mburi guku cirohorwo guku barari, riu nginya utuku andu matiragikoma turaraga tugithii, riu tutiramenya ni atu. Murimi uria uyitwo ng'ombe ici agitigwo agitara hathara guku agitariria kigiriko kiria we na angi makoretwo magitungio ni aici aya a mahiu. Githagia guka kuohora nikio ndakora ng'ombe ni ithinjirwo, ng'ombe ici itondu ndirakinyite gukama mwirigiriro wakwa tondu riu miaka yakwa ti ya guthii kuruta wira wa mahiga uria ndirarutaga, ndironete riu nyanjie kurithia ng'ombe ngamage ni undu wa mucii wakwa ndiuthondeke na uteithio umage ng'ombe-ini ici. Riu aikari marenda borithi gwethana na aya ana aria marahotire gwithara mari na nguraro cia kurumio ni muingi mbara, na oho mwene ngari iria irekuirwo gukua nyama cia uici athuthurio. No ni mageririe kura, no umwe wao akinyitwo ageria gukihonjwo nio nigetha uge acio mekuiyaga nao ni aregire kuga, na koguo mobo iria yuma ho makimuhura nginya agituika wa gukwira o haha. Mwiri wa mwikuirwo uyu ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya City Nairobi, guku borithi magithie na mbere na uthuthuria. Thirikari no ituteithie tondu gugikinyite ati irigithinjagwo muthenya ri ithitie andu marorete gugithinjwo muthenya tondu korona korwo mundu ri riu andu manyita aima na silaha ciake ri ithitie andu ake akinina. Njuria ikari a itura riri matikagerie guciria itakiroretwo ni ndagitari tondu tutingienda thina ta uria uronekete kundu kungi andu makuite ni tondu wa muriru kana anthrax. Handu-ini ha Inooro TV kuma Magina, Rari, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.